kĩo mbunge gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro matwarĩrie maũndũ maigana ũna megiĩ ũkũria wa bũrũri thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Mũcoki kũrĩwe tũcokere ngatho cia mwanya nawe gũthiĩ na mbere na gũtũrora na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mothe tũrĩ namo mũthĩ toguo Gathoni agweta twĩna chairman wa kamĩtĩ ya budget thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na kamĩtĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya mũno tondũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩbanga ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ũgayania wa mbeca cia mũingĩ, mbeca iria cionganagio irĩ ta magoti marĩa tũrĩhaga tũrĩ ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya icoka ikagayanio na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩthũrimaga mũtaratara ũcio wothe na mũtaratara wa budget ndwanjagĩrĩria mweri wa gatandatũ rĩrĩa minister wa kĩgĩna athomaga okagathoma budget ũhoro ũcio wanjagĩrĩria tene mũno mũtaratara ũcio ũgathiĩ ũikũrũkĩte ũguo na gatagatĩ ka macio na mangĩ nĩtũkorwo tũgĩtereta mũthenya wa mũthĩ no twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ 224 karibu sana. Thank you very much. Kwa Ndurumeni muthenya wa mũthĩ. Thank you muno. Thank you muno. Muriuki o hamwe na Gathoni nĩ ũndũ wa ona gũtũhe kanya gaka gũcoka Ndurumeni nĩ twĩrĩgwo kahinda kangĩ na tũkĩaria cia budget no ngĩjĩtĩkĩria nĩ ngwamba kuoya kanya gaka ngeithie eroreri othe a Ndurumeni na Inooro TV na mũno makĩria akũrĩa Kĩharũ nĩ ũĩtigania andũ acia Kĩharũ kamweke ta gaka gatingĩ kĩonekaga ndimacokerie ngatho mũno na ndĩmere maũndũ mothe mothi wa na mbere no tũratwarithia nĩ moĩ thukuru nĩ twĩkĩrĩte tairo ciothe cia primary mwaka nĩ tũrekĩra ciothe cia day secondary schools na oho nĩ njũĩ nĩwonire ona nĩ mwagĩũkĩte kũrĩa Kĩharũ mweri ũcio ũrahetũkire tũkĩrugũria tabarĩra ya Kĩharũ masomo bora program ĩrĩa rĩu andũ arĩa marĩ day schools mararĩha o ngiri o ĩmwe tu o tamu ĩrĩ bithi na ũhoro ũcio magacoka ciana irarĩ oro kũu thukuru thikũ 6 harĩ kiumia mũbango ũcio nĩ wa kũiganania andũ othe nĩguo ciana cia Kĩharũ ithome na njĩra njega ciarĩ matakũhinyĩrĩrĩka. Andũ a Kĩharũ magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao agũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi no gũteta marateta amwe makĩnyitanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mwaho wa Azimio arĩa angĩ magĩteta igũrũ rĩgiĩ biacara ciao gũkorwo ikĩharaganio gũkorwo igĩthũkangio na rĩu mwaho ũyũ wa Azimio araugire marĩrũnganaga maita merĩ mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa Aramithi. Wa mbere mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩu? Wa mbere nĩ atĩ andũ aya a kũrũrũngana na ti andũ no mũthuri ũcio ũtakĩiganagĩra hingo ciothe na ũngĩririkana last time rĩrĩa mũthuri ũyũ mathire makĩgeithania na president ũrĩa ũreherire gĩtĩ-inĩ nĩ twaririe na tũkiuga mũndũ ũyũ twamũrora wega ti andũ arĩa macenjagia na nĩ aronekire ona angĩhaka maguta ona angĩkatia ona angĩkĩra thuti na tai kiatia kana atia ngoro yake no ĩrĩ ĩrĩa aronanirie ti mũndũ ũcenjagia na no mũndũ ũrĩa tũĩ wa ngũĩ kuma tene o kuma kũgarũra thirikari 1982 gũka ithurano ciothe iria anakorwo arĩ ho gũtirĩ gĩthurano kĩrĩ gĩekwo akauga nĩ kĩega na rĩu gakĩrigwo na rĩrĩa gĩthuragwo MP akiugaga nĩ kĩega no ici ingĩ ciothe agwa maũndũ mothe maũndũ marĩa mahanĩka marĩa onaga tarĩ moru aikagĩria ihonge cia thirikari na andũ arĩa angĩ no nĩ ngwenda njuge maũndũ maya ma mĩrũrũngano gũtirĩ kĩndũ ma achieve nĩ tũronire mũthenya wa Monday akĩra andũ maumũrũrũke makiumũrũrũka arĩa nini makiumũrũrũkire no gũkena mũno nĩ tondũ mũthenya wa Monday nĩ watuonirie ũndũ ũmwe na mũthenya wa Monday watuonirie atĩ andũ a Kenya nĩ mohĩgĩte mũno ũngĩrora mĩrũrũngano yake ya 2017 na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ akoretwo agĩka hau mbere nĩ gũkoragwo na mĩrũrũngano ĩroneka andũ nĩ marerutĩra kumĩra no gwĩciria andũ a Kenya nginya kũrĩa kwao rĩu nĩ mamũrorete makona maũndũ maya mothe arehaga ngũĩ after gĩthurano matikoragwo marĩ maũndũ marĩa we arauga na kanua ati arenda kwagĩria maũndũ maya kana maya mangĩ mĩrũrũngano yake yothe na ngũĩ na haro ikoragwo irongoreirie o ũrĩa angĩteithĩka we mwene na ũrĩa andũ ao family yao mangĩona mawĩra na nĩkĩo ronirio na rĩrĩa mokire makĩgeithania na president ũrĩa ũreherire president Uhuru wa Kenyatta ona mageithania ngeithi icio gũtirĩ mũndũ ciateithirie tiga we na andũ arĩa maciaranĩirwo nao no nĩ ngwenda ndĩmwĩre rita rĩrĩ andũ arĩa marang'ethanĩra nake ti arĩa marang'ethanagĩra nake hau mbere bũrũri wa Kenya no nginya ũmuonie atĩ andũ othe merungu rwa gatiba na we ndarĩ gatiba gake atĩ gakando gatiba kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ kĩa 137 wa mbere nĩ mwĩtĩkĩrĩtie na mũndũ ũngĩora wothe kũrũrũngana igũrũ rĩa gĩtũmi oro gĩothe
koguo hena wiyathi ucio no riu haha mauga marirunganaga maita meri muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Aramithi undu ucio ni gukihingisha mihango iria koretwo igithii na mbere thiini wa kaunti ya Nairobi no tonga wa kaunti ya Nairobi na nginya mucii munene wa Nairobi na ni ekiri capital city kana mucii uria munene thiini wa bururi wa Kenya kihonia kiendetwo no muthia gigukorwo hata undu wena kihoto giake mwena umwe naguo mwaho wa Kenya kwanza ukauga mirurungano no nditeithia uhoro cio wothe muthia ugakinya kihonia kiha kia mirurungano no maita meri hari kiumia o gatiba yo wagweta eyaga mundu kihoto gia kururungana no yo gatiba yugite we ugikenia kuringana na uria gatiba ikuhete wiyathi gikeno giaku gitikarehe kiha hari mundu uri ungi o gatiba iyo ati na githungu every privilege comes with a responsibility na koguo kururungana mundu no akirurungana ne turonire mirurungano South Africa na kuria kungi no guthie kurukia nduka ciene kugurira ciana njohi na ndawa cia kurefia mambia gucina matairi ucio ti mururungano riu yo ne ngui mundu ucio arageria kurehe bururi-ini wa Kenya na ngui ciake hingo ciothe iroragiriria uria akurehe maundu ta macio ageciria ni agwikira atongoria guoya ati etwo anengerwo mugate nuthu kana kuota kana ngeithi no rita riri ni ngwenda ndimwire na acue andu aria othe maratuthikiriria thiini wa Inoro gutiri hindi tugwitikira mundu o hindi githurano giekwa karehe ngui bururi-ini agacoka ati agetwo akageithio akaheo mugate nuthu kana thirikari rita riri gutiguthio guo na gitumi ni giki gitumi ni ati tungimenyeria atongoria gwikaga kaundu ta kau tungimenyeria guo bwana Muriuki ona ciana iria ka KCPE kana KCSE mundu ari ukaga interview akerwo we wari na C ndwari na A akauga ihe ni ndirekirire A tondu ni ndethikiriria ni tondu ndari na A agacoka akauga thie muhingure server cianeki ni ndireigwa ndari na A akerwo aca kigeranio giake makirwo akauga aca ni ndakiri na A na kiandikirwo ari na C tungitindikiriria bururi gacira kau uyu areciria no tuthie tugukorwo twathukia institutions cia bururi ta ABC ni twagira kiene ithurano iria twikaga ni twagira kiene ihonge cia thirikari na tutingithie karuti kau ningi mundu uyu atuire na maundu macio mahuhukanio no angirwo igirire ni kianekira bururi hatiri maundu make mothe ma ngui marongoragiria uria ngugite hau kau kabere no ndu wa kumakania muno my brother Muriuki wa Muchoki undu uria wa kumakania muno ni ati tondu no twaragia na andu atongoria akiama geke kuria bunge ni ati mundu ucio tariu hindi no kurarurunganagwo mande ari mukawo mu munene utaraihiriria guku turi ni kwekagwo amondoragwo akihutagio njuiri kihakagwo dai ati ahuraga thimu andu aria ake memandama no moragie ati ni watu wangapi wameumia ati ni watu wangapi wamekufa ati maaiguaga he mundu ate muoyo akajia gutheka uria thekaga ati unasema ni wangapi ni mutongoria wa muthemba uri reke tutige kuga ni akunguyagira muoyo kura kana mundu gukua tutikire na wiro ucio no mwa maundu maria makoretwo magiteta kana makirorongana iguru ria guo muheshimiwa ri ni horo wigi thogora wa thitima na thogora wa mutu thogora wa muturire uri wothe thutha wa President William Ruto kuingira wathani-ini ni heririe thairira hari thogora wa thitima no ndoci no atumire thogora wa thitima uthe iguru na nginya thairira ya maguta onayo ni thite iguru matire na kihoto gia kururungana iguru ria indo icio cieri na niki thirikari igwika irita njira ya kurumbuya muno makiria thogora wa thitima na beturu toni icio ciekiriirwo thairira hau kabere ungirora wega tondu ithuothe tutiri ageni Kenya tutirauga maundu me haria magiriire na tutirauga haria marari ni hega na nie ndikwenda guka shote no ngambia kuburemu ona andu aria marari kuo tondu rutu na kahinda ga gwika maundu maria magiriire no no wega kwiraga andu a Kenya uria kuri number 1 tondu wahutia maundu ma thairira kana subsidy subsidy kaingira ari mwena wa kuguithia bei ya mutu niguo gakima gakioneke na njira itari ya goro muno inu engi nayo irari ya kindu gitagwo maguta na hari nenge ya kindu gigwitwo thitima wa mbere ni ngwenda ngwire uhoro wa subsidy ya mutu ti thirikari ya William Ruto yeheririe cieheretio hau kabere na ni tondu na itiarutaga wira nao ni ngwenda nguhe especially nyambe hutie
uhoro wa mutu na hutie uhoro wa maguta tondu icio ciothe nicio ci maguta nimo mena anja ya haha thitima-ini no haha thitima-ini niho hauthu subsidy ya thitima yeherio ndieheririo ngarama igithie kwi mundu wa kuhuthira thitima kana hari mundu wa Kenya aria tukihuthagira thitima subsidy kana thairira yeherio yacokire mwena wa andu aria marutaga thitima na aria maturehagira thitima micii ihonge icio ndarageria kuga atia aria mendagiria kambuni ya Kenya Power thitima mari othe nginya Kenya Power subsidy irokaga ikariha Kenya Power tondu Kenya Power niyo irogotaga mbeca cia andu aria mageneritaga thitima nikio wonaga ndurihaga bill ya KenGen no kariha ya Kenya Power no kariha ya Ketraco andu acio othe ni kuri o mundu anyitaga o kihonge kinyitaga itemi riakio Kenya Power na aria angi ma produce manengeraga Ketraco nayo ikanengereria Kenya Power no andu aria metagia bill ya laini ino yothe ni Kenya Power riu thirikari niyo irarihaga mbeca ikariha Kenya Power thirikari yaga kuriha Kenya Power tarifu ndiacenjirio thitima cia Kenya ti honge cia thirikari ta cia Kenya Power ciukiraga ikadecide mukuriho u ni kigina gitagwo kana kihonge gitagwo IPRA na riria njoherere no kana thairire no yeheririo tarif kana thogora wa thitima ndwacenjirio noguo niguo kuri mwena wigie mutu na ujetikirie riu nyitithanie na maguta cieri mutu mweri wa July last year na guka haho gu August thirikari ya bururi wa Kenya yahuthirire ciringi bilioni 4 ikiuga mutu ni ukuma tuthate uria wari na uke ukinye kindu ciringi 100 mutu wa 100 nduonekire handu orona hamwe no wa kumakania ni ati hari bilioni ici 4 already igire ni ciekirirwo mihuko ni arume aria mari thirikari-ini na ndiraguo uguo tatia manu wa budget to maundu macio mothe nimo mokite na mamwe tukaregana namo mwena mwena ucio wa mutu mutu ru ni umite ciringi tuthate ni ndarora Murang'a nduka iria ciekuo na ndarora nginya guku Nairobi mutu urarenjira kuma ciringi 185 guthie nginya ciringi 195 kuringana ni wa muthemba uriko kana ni no ikurukite ona ira niturarongoreria horo cio thiini wa taukiro no ikurukite no ndukinyite hari aho exactly mutu ndukinyite hari aho na gitumi ni tondu turarorire turona tuga ni mutu ukuhe andu ukugwithiria supermarket-ini ukugwithia thiko igiri na garama nene na ucoke ndukuruta wira to rio tarutire wira hindi wengi kugwithia bei ya kana ngima kuoneka ni wambe uthii haria ngima yumaga na ngima yumaga mutu-ini mutumaga mbembe-ini na nikio riu turaugire tugwika uria twagirirwo ni gwika ta atongoria handu ha guka na kiundu gia gukenia andu thiku imwe tukurora haria mbembe-ini twikirite mbeca cia kuigana ta riu supplementary twikirire ciringi bilioni 10 cia bataraitha twanjie haria Baranginyo na indo iria ingi arimi makoragwo makihuthira nicio tugucoka ku subsidize niguo o haria Baranginyo mbembe kagia raithi mutu goko gite raithi na ni ngucoka ngwire na haha no gututerithia thutha wa subsidy iria yerirwo mutu ndwagwire bilioni 4 niciorire no thutha wa tundu turia tureka turia twikite tunini mutu ni ugwite ona ko ndukinyite haria tungienda na nikio turathie na mbere na kuruta wira niguo ugwe makiria guka mwena wa maguta maguta kahinda ka mieri iri 3 around 3 years ti mieri ni miaka bururi wa Kenya urahuthirire ciringi ngenengi bilioni 141 go subsidize maguta ungirora ure maguta maraumaga mwaka ucio muhituku no ure marauma ihinda riri maguta ni magwitio ro hanini ona kono hanini muno no gia undu uri andu a Kenya magikenerera ni ati ona matagwite muno ni ati riu tutirahuthira bilioni icio 141 mbeca ici riu nicio irathie maundu ona gutukari ni hindi turagura ni hindi maguta mari iguru muno kiringithania na mwaka muhituku uria ndirageria kuga ni atiriri bwana Muriuki ungirora bei ya last year range ya last year norore ya thaici nditiganite na kindu kinene muno no gia gukenerera ni ati thogora uria thirikari irakoragwo ikuite na ciande wa ciringi bilioni 141 riu ucio nduri thogora ucio nduriho thogora ucio kaba twikire maundu-ini mangi ta magithomo ta macio nduga ma murimi na niguo maundu macio tureka ungijitikiria no ndaririe hari mubango wiriga gutangathwo ni president
wa uria twina mubango wa kugwithia bei ya maguta kuma mabũrũri-inĩ ma Saudi Arabia exactly. na na UAE mũtaratara ũcio tũtarĩrie ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ tondũ ningĩ andũ arĩa makoretwo makĩgũra maguta kana mũngano wa kambuni icio ona nĩ mathiĩte igoti-inĩ magĩtetia ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya Kenya, thirikari ya bũrũri wa Saudi Arabia kũnyitanĩra ikauga maguta nĩ mekuma bũrũri ũcio moke gũkũ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mũtaratara ũcio ũgũkorwo kĩhonia na njĩra ĩtariĩ atĩa? Mũtaratara ũcio nĩ mũtaratara twĩcirĩtie kuma o last year tondũ thirikari ĩno rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ tũikaraga thĩ na tũgacira mũno nĩguo tũgetha wagĩrĩru wa maũndũ marĩa mara affect andũ a Kenya. Na mũbango ũyũ nĩ mũbango ti atĩ ũrekwo o gũconeria kambuni ĩmwe kana igĩrĩ. Nĩ mũbango twathire tũgietha mabũrũri maingĩ marĩa makoragwo na ũhoro wa maguta na twathuthuria wega tukiona harĩa tũgũteithĩkĩra. Na tũgĩthiĩ Saudi Arabia kambuni ĩtagwo Aramco, tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo UAE tukioya kambuni igĩrĩ. Ĩmwe ĩtagwo ADNOC nĩ ya kũrĩa Abu Dhabi na ĩngĩ ya kũrĩa Dubai. Na ũhoro ũyũ ũrĩa ũrekwo nĩ gĩthirikari ũrĩa na gĩthũngũ gĩtagwo government to government. Mũbango ũyũ ũrateithia bũrũri wa Kenya naki. Mũbango ũyũ ũrateithia bũrũri wa Kenya maũndũ very fundamental kana marikĩru mũno. Wa mbere nĩ ũndũ wĩgiĩ bei ya maguta na wa kerĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ bei ya indo ciothe iria tũgĩraga na kũu nja na njĩra ĩtagwo ya imports. Nĩ tondũ mũtaratara ũyũ kana tabarĩra ĩno nĩguo ũkũgũithia bei ya ndora ũrĩa tũmĩgũraga gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ no yũria atĩrĩrĩ, ndora ĩrokĩra hana niĩ ngũraga mũtu na ciringi ya Kenya. Ndora rĩrĩa yambatĩra nĩ ĩhotomagia maũndũ maingĩ mũno ngũgweta tũgĩthiĩ na mbere. No reke nyambe ngwete haha maguta hanini. Bũrũri wa Kenya tũimportaga maguta o mweri lita milioni 700 o mweri. Harĩ lita icio milioni 700 700 million 700 million liters. 35 to 40% gĩcunjĩ gĩa kĩndũ 40 harĩ 100 twĩkaga kĩndũ gĩtagwo re-exporting. Mageragĩra Kenya merita 700 million no magerera Kenya marĩ lita icio lita almost nuthu ya maguta macio mamwe mathiaga Burundi, marĩa mangĩ magathiĩ Eastern Congo na mangĩ magathiĩ North Eastern Congo na mangĩ magathiĩ Uganda. Nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ mabũrũri macio maingĩ matirĩ poti ya kũrehe. Rĩu mũbango ũyũ ũratũteithia naki. Mũbango ũyũ tũranegociatire na mabũrũri macio makwamba matũhe maguta tũtakũrĩha kĩndũ mĩeri 6 ĩrĩa ĩtagwo credit. Ti kuga tũtikũmarĩha no makarĩhwo thutha-inĩ ũcio. Makarĩhwo thutha-inĩ. Maguta macio matũrehera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũraachieve ũhoro ũrĩkũ? Number 1, marketers arĩa mendagia maguta harĩ mũbango-inĩ ũyũ matirĩgũraga maguta na ndora, marĩgũraga maguta na ciringi. Gwa kahinda gaka ndora ciothe igũragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndora iria igũragwo o mweri, ndora kuma 35 harĩ 100 igũragwo nĩ andũ mahusikanĩte na ũhoro wa maguta. Nĩ atĩa ndĩrageria gũtarĩria. Mũbango ũyũ twaheo credit period ya mĩeri 6 nĩ kuonania mĩeri ĩno 6 tutirabatara ndora iria nyingĩ tũrabataraga cia kũgũra maguta na nja. Koguo ũhoro ũcio ũkũhanĩka atĩa? Ndora iria tũroragia mabengi-inĩ kũgũra nĩguo tũrehe maguta rĩu tũtikũria, ndora ĩkagwa. Na nĩ ngwenda ngũhe ũhoro wa ma nĩ atĩ ũmũthĩ ndora neuma kuma ciringi 138 gũthiĩ 142, ndora ĩrauma ciringi 130 ũmũthĩ na nĩ kũgwa. Ndora ĩno ĩragwa atĩa kana ĩratũteithia naki? Na pole ndĩrekĩra maũndũ maingĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũndũ mwarie na nĩ Ndurumeni ndĩrĩ mahinda maingĩ, nĩkĩo ndĩrageria kũmaria marĩ mothe. Koguo kũrĩkia haha ndora rĩ nĩguo njoke ha maguta hanini rĩ, ndora ĩno yagwa iratũteithia atĩa? Bũrũri wa Kenya ũimportaga indo cia 2.4 trillion igacoka importaga kurehe indo cia 2.4 trillion tugacoka tukendia indo ta macani cia 1.2 trillion. Indo ici cia 2.4 trillion nyingĩ tũgũraga na ndora. Rĩrĩa ndora yambatĩra indo iria ciothe tũgĩraga na nja na cio thogora ũkambatĩra. Harĩ indo ici nyingĩ tũgũraga na nja, edible oils maguta ma kũrĩa tũgũraga ma bilioni 120.
harĩ mwaka wa 2021 tondũ nĩguo data iho ĩrĩa present indo ta mũcere twagũrire mũcere wa bilioni 31 ta bũrũri indo ingĩ ta wheat ngano twagũrire ngano ya bilioni 60 rĩrĩa ndora yambatĩra indo ici ciothe no kwambatĩra maica makambatĩra na mũndũ wa Kenya akanjia kũumia nĩkĩo harĩ ngũrũ ũmwe ũhoro ũyũ wa maguta nĩ ndora ĩthiĩ thĩ na nĩ yambĩrĩirie harĩ mũbango-inĩ ũyũ wa maguta period ĩno ĩrĩ ho tũnegociatĩte bei ya thĩ tondũ tũragũra maguta maingĩ na manegociatĩtwo nĩ thirikari kũrĩ thirikari koguo nĩ tũrehoka gwa kahinda kanini nĩ tũkwanjia kuona bei ya maguta ĩgĩthiĩ thĩ tuone ndora ĩgĩthiĩ thĩ na ndora yagwa harĩ maũndũ maingĩ mahapenaga indo igathiĩ thĩ igacoka thirĩ ũrĩa tũrĩhaga wa bũrũri tarĩu Kenya ĩna tiririoni 10 tiririoni 5 harĩ icio 10 nĩ thirĩ wa nanja naguo ũrĩhagwo na ndora ndora rĩrĩa ĩ igũrũ naguo thirĩ witũ ũkambambatĩra ona tũtakombete yathiĩ thĩ thirĩ witũ ũkagwa ona tũtarĩhĩte na mathomo macio nĩmo tũreka na andũ a Kenya nĩ makuona maciaro maguta maya moka gũkũ bũrũri-inĩ twa kombero tuge nĩ gwĩkombero maguta maya rĩ rũhonge rwa EPRA nĩruo rũkũrongoreria thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ no ruo mũtaratara ũcio ũkũrũmĩrĩrwo no ruo no tũhote kũgeria kũrongoreria thogora wa maguta gũikũrũka na ciringi ta cigana ũguo nĩ tũrehoka mathabu marĩa twĩkĩte na reke ũhoro ũcio ume nene wega tondũ ũhoro wa thirikari rĩrĩa twĩkuo ti wega kugaga kũrũga mbere ya ndarama tondũ nĩ njũĩ president nĩ akwaria kaũndũ kau wiki ĩno yũkĩte reke ndige kuoya wĩra wake koguo wiki ĩno yũkĩte tweterere wiki ĩno kana ĩyo ĩngĩ president we mwene nĩ agũtangathĩra bũrũri na andũ a Kenya nĩ makuona wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩgiĩ maguta kahinda-inĩ kau kahĩtũku President William Ruto ũcio wauga tweterere rĩ nĩ akoretwo akiuga nĩ ekũnyihia thogora wa mahũthĩro ma thirikari ta njĩra ya kũhonokeria thirikari mbeca tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria harĩ ngombo iria twĩnacio na nja na nginya mĩcara nuthu ya budget itũ nayo agwo nĩ mĩcara na nginya ngombo iria twĩnacio na kũu nja na president akĩra rũhonge rwa kĩgĩna rũnyihie mahũthĩro ma mbeca na mũigana wa ciringi bilioni 300 na ũndũ ũcio nĩ mũtaratara ũcio nĩ wanjĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna na ũcio nĩ ũndũ mwega no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ president William Ruto ningĩ nĩ arega kwamũra marĩtwa ma CAS 50 nĩ mekũrĩhwo mĩcara nĩ mekũheo ngari amwe nĩ mekuoya mortgage mwena ũmwe ti kũruta araruta ningĩ mwena ũyũ ũngĩ akongerera mathabu macio mekũiganania atĩa ndũkamake my brother nĩ tondũ kĩndũ kĩmwe ndĩrakenera mũno makĩria nĩ atĩ twĩna president ũyũ bũrũri ũyũ wega mũno na ũrĩa ũĩ nĩ atĩ nĩ arahota kũũbanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire njugire ndikwenda kwaria wa andũ arĩa mararĩho mbere no nĩ wega njarie ma atĩ bũrũri wa Kenya ũrarĩ handũ horu na ndĩrari ũguo kũringana na harĩa tũikaraga rĩu mũndũ akabara thirikari ĩrĩ yothe ihonge ciothe tondũ budget ĩkĩroraga ihonge ciothe nĩ ngwenda ngwĩre my brother Mũriũki bũrũri ũyũ ũngĩrathire ũguo ũrathiaga mwaka ũmwe nĩ tũngĩahana mabũrũri mangĩ ta naguo kũgana monete mathĩna maingĩ mũno ma economy kũharagana na ndauga ũguo nĩ tondũ wĩra ũrĩa wĩkuo wa witũ kũruta nĩ wĩra mũingĩ mũno tũrĩ ithuĩ Ngai kana andũ a Kenya matũrathimĩire harĩa tũikarĩire nĩguo tũmatwarithie na mbere na ihonge ciothe cia thirikari twĩna wĩra mũingĩ mũno by the way tarĩu niĩ gũkũhe hakwa my own for the last like 3 weeks mathaa ma gũkoma nĩ 4 wiki igĩrĩ tũrarutagĩra wĩra thingira wa iregi tũgĩta andũ othe a thirikari kũmoria mathabu mothe ma ministry ĩno gũkagua mathabu mothe nĩguo tũnyihanyihie wastage kana mbeca iria ithiaga kũndũ itaratungatĩra mũingĩ na tũreka ũguo tondũ tũĩ thirikari ndĩkoragwo ĩho gwĩtungata thirikari ĩkoragwo ĩho gũtungatĩra mũingĩ kwambĩrĩria haha kũrenga mahũthĩro maya ma bilioni 300 wĩra ũcio twarutire wothe thĩinĩ wa supplementary na nĩ twahotire kũnyihanyihia mathirĩ ona rĩu nĩ tũnyihanyihĩtie mathirĩ last year na ndĩroka haha CAS last year bũrũri wa Kenya ũrakombete bilioni 870 mbeca iria tũrakombete cia budget-inĩ mwaka ũyũ tũrathiĩ nĩ tũnyihĩtie na over 100 billion
turakomba riu only 720 billion kana iria etagwo deficit tukagoithia mwena uyu ungi tugacoka tukongerera mbeca iria turariha mathiri so turenda kuriha mathiri na ihenya andu a Kenya matiga gutuika me ngombo mbeca iria irarihite mathiri last year ciari thiri wa ciringi bilioni 869 rita riri turaciongerera tukuriha mathire ma bilioni 991 turihe mathire na ihenya niguo tutiga gukua murigo munene gucoka hasi ri uguo ndagutariria bururi wa Kenya wina wira muingi muno uguo ni ndagutariria hakwa nie mwene mawaziri aingi ni njuyo no methaga moke cwino mationekaga tondu wira ni muingi turona wira uyu waziri arekererio ministry ni akuhotwo ni wira na ningi mabururi mothe thiine wa thi ona maria turoraga iguru Ngeretha US ni maria andu metagwo under secretaries na angi metagwo assistant ministers na CAS ni assistant minister niguo na waziri tariu Rinturi ari waziri witu wa uhoro wa urimi tariu arari kundu gugwitwo Pakistan na aroka na riboti njega muno igi uhoro wa macani ari na ku Pakistan agietha bei njega na thoko njega ya macani ministry yatigirwo ni irabatara mundu nake wa kumuteithagia ningi thire uguo wa gweta hau mbere cost of employee kana cost of iria turihaga aruti a wira mishahara itagwo personal emoluments hari bururi wa Kenya ungiringithania thirikari nene uringithanie county uringithanie parastatos iria cietagwo SAGAs irakinya makiria ma trilioni 1.2 gwa kahinda gaka hari indo ici ciothe CAS mararia ti kuria sorry iria mararihwo na ndakiuga kuria tondu mushara mundu akiheagwo akumutwarithia na mbere ni gacunjika 0.037% na ningi turore maciaro CAS uyu na wira uriku guteithia waziri na ni wira muingi muno ni ndirakwira tondu ndiho ni ndirona waziri aingi tondu uria thirikari no itu ihana ona ukirutaga wira no nginya gacokia ciuria bunge kugayania mawira macio mothe kwari uhoro wa mawaziri ni marabataraga andu akumateithia niguo tuhote gukorwo tu efficient na gukorwo hena mundu uraikia maitho ate maundu mothe thirikari ireka hasura ari gatagati wa maundu macio na andu aya riu aya maracagurirwo ni president ni aguteithiriria wira ucio kuritikana njira ria yagireire yes hari no horo na hari kaundu kangingia gweta ndronete ngathiti ni andu makiuga makuheo ngari maheo mortgage ni wega twaragia uhoro wa ma mortgage ni thiri ni mekuriha Muriuki witu ona guku ri gutiagaga uria mwibangaga guku wira-ini bengi iguka Muriuki tondu hino aremwo tondu ithui tukiri andu akiria gioka tukamuramura ri mundu ni ebangaga akona tondu kiria gioka ma ni nguri ari ndureke ngombe handu mucara uri thiaga urengetwo ngakigia ha guikara riu ona uri nyumba ti thirikari iramahe ni kamucara gaka kao maguthie kohwo niguo na ni marirehaga koguo ni thiri koguo icio tindo ingi kando tiga kamucara riu mundu ucio ni muruti wira wa thirikari na wira wake ni gutungata andu aria matuigite haria turi hari ciringi ingi milioni 800 ningi irahuthika kugura ngari cia president munini wake na muthurimi wa minister aria ngindike mwite Musalia Mudavadi icio nacio niki irahuthika ire nyingi uguo Muriu Muriuki rimwe ni nyonaga riri ni wega tukaranagiria uguo turaraniria niguo andu matige riri kuhitithia andu muno na mundu ina kiuria agataukirwo wega uthondeki-ini wa budget ri kuri kindu gitagwo ONM other operating I mean indo iria cia iteithagiriria ministry kana kihonge gia thirikari kurani na njira njega itagwo operations and maintenance ni njira ya riri we wikarite ha ni kurabatara kamera ni kurabatara kametha tagaka riu ngari itaranagirio maundu-ini macio riu ngwiciria mundu uri ra report ri horo wa ngari ndanahota kumenya wega ati voti waronire ngari to ngari ikuite indo ingi nyingi cia kuhotithia murutire wa wira koguo mbeca icio to ngari mbeca icio ni maundu mangi maingi mari thiini no ngari ni party ya maundu macio na maundu maya maingi ni maundu ma utungata koguo ti ngari cia mbeca icio ni ngwenda gutheria chairman wa budget
nĩ maũndũ maingĩ mũno marakuĩtwo nĩ mbeca icio na president kaũndũ karĩa aratũcokera o mũthenya nĩ aratũririkania o mũthenya tũkamenyaga na nĩ ngugĩte hau mbere harĩa we ũrĩ ndũrĩ ho we kwĩroraga na thĩinĩ ĩrĩa ĩtagwo inward looking ũkona ũrĩa ũngĩikara wega nĩ mathaa mothe wĩnamo kahinda gothe wĩnako na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ ũrĩa tũngĩtungata andũ arĩa matũigĩte haha wega na nĩguo tũrathingata na thirikari ĩno ndũkuona kwĩna maũndũ macio marakoragwo kuo mbere ma ũitangi wa mbeca tondũ president we mwenye aratuonia na example ona handũ harathiĩ ũru etaga mũndũ ũrĩa wĩho ũrabatarania na ũhoro ũcio akamũria kĩũria no mheshimiwa mbeca ici ciongererekete kuma milioni 800 igakinya bilioni 2 o ici cia ngari wongerereku ũyũ ti kũhotomia ũrahotomia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia thirikari aca icio na nĩ ndamenya nĩ irĩkũ ũrauga tondũ nĩ maũndũ marĩa tũrakoretwo tũkĩruta wiki icio hetũku mbeca icio ũrauga cia presidency na nĩ wega njuge ma again na ti wega o mũndũ akiuga akauga reke njarie ma tondũ nĩ matũrakĩaria no ndĩrauga ũguo tondũ again ndikwenda kuoneka ta ndĩracoka na thutha ũhoro wa ma nĩ atĩ mwaka ũrĩa tũrĩ wa thirikari ũyũ nĩ mwaka wa 2022 2023 twina budget turahũthĩra budget ĩrĩa yathondeketwo tene ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ my brother kwahĩtũkio mbeca cia presidency cia mwaka ũyũ tũrĩ wa thirikari mwaka wa mbere-irie Juni ya last year kwa bahati njũru nĩ atĩ twarĩ mahinda-inĩ ma campaign president ũyũ akĩingĩra president his excellency William Ruto akorire vote kana mbeca iria ikoragwo iarokĩtĩirwo state house na office of the president ciothe nĩ ciahũthĩkĩte kaingĩ maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo ma campaign ũguo nĩguo kũrĩ na ti wega ũguo ngugĩte gũcokaga na thutha no twagũtarĩria andũ a Kenya ma ĩrĩa ĩrĩho nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtia akorire yes budget ĩronania kwĩna mbeca ici hetwo presidency no mbeca ici nĩ hũthĩre na nĩ ikarĩra gĩtĩ arĩ president rĩu no nginya nake angĩahotithirio kũruta wĩra na mũtongoria wa bũrũri budget ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ budget ya mbere rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ũrĩ ta chairman wa budget ta tũtarĩrie hihi nĩ makinya marĩkũ mũgũkinyũkia nigetha tunyihanyihie budget tukĩringithania na ya mwaka mũhĩtũku kuma trilioni 3.3 ya mwaka nĩ gũkorwo ĩrĩ nina nini budget ya mwaka ndĩgũkorwo ĩ nini na ndĩgũkorwo ĩ nini nĩ tondũ budget ĩ maita merĩ budget ĩ mwena ndĩratarĩria hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga ĩ mwena wa kũrehe mbeca na wĩ mwena wa maruta nĩ tũratanya na mikakati ĩyo ĩrĩho na nĩ twambĩrĩirie kuona maciaro atĩ mwena wa kũingĩria mbeca gĩkabu nĩ ũrathiũkĩte wega koguo nĩ tũratanya kuoya mbeca hau kabere mwaka ũyũ tũrĩ mbeca iria tũroyaga igoti rĩtagwo ordinary revenue irarĩ 2.16 trillion mwaka ũyũ tũrathiĩ wa ũyũ kwanjia June tondũ mwaka wa thirikari wanjagia June nginya June nĩ tũratanya kuona 2.5 trillion Kenya shillings mwaka ũcio ũrahĩtũkire igoti icio ciĩtagwo ordinary revenue ordinary revenue nĩ kuga nĩ igoti kaingĩ mũno na harĩ o kĩndũ na indo ici tarĩu ũngĩthiĩ e-citizen ĩno ya thirikari ũgĩetha passport ya kĩndũ ũrĩhaga ĩyo nĩ part ya ordinary revenue ĩyo nĩ ordinary revenue ndatarĩria harĩ ingĩ ĩtagwo appropriations in aid A in A na nĩ tũratanya nĩ kuongerereka kuma bilioni 300 na nĩ gũthiĩ bilioni 323 grants indo iria tũheagwo na gũkũ nja nĩ andũ a wendi mwega nacio nĩ tũratanya nĩ kuongerereka kuma bilioni 30 nginya bilioni kĩndũ 40 ũngĩrora mathabu macio ũcoke ũringithanie na marĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca iria tũgũkomba ta bũrũri nĩ ngũtarĩria hau mbere nĩ ikũgwa kuma bilioni 860 tũgũithie mbeca iria cia ngombo ciũke bilioni 720 ndatarĩria ũguo nĩkĩ nĩ gũkuonia ona budget ĩgĩthiaga igũrũ ndĩrathiĩ igũrũ kuongerera andũ mũrigo wa kĩrĩa gĩtagwo expenditure ĩrathiĩ igũrũ nĩ tondũ ona mũberethi wa kũingĩria mbeca onaguo no mwararie rĩu na mbeca ici nacio tũkũhũthĩra tondũ igũkorwo ciĩ 3.6 trillion mbeca ici tũracihũthĩra na maũndũ marĩkũ koguo budget igũkorwo ĩrĩ 3.6 ĩgũkorwo 3.6 trillion mbeca ici tũrahũthĩra 3.6 trillion number 1 he mbeca igũtigara national government cigũkorwo ciĩ kĩndũ 2.14 trillion
hari mbeca iria cihuthagira kuriha mathiri maria ngutariirie cietagwo cigukorwo ci 991 billion tumitaga CFS indo na icio nicio turihaga mbere niguo bururi ukorwo wina igweta riega nginya na kuunja mbeca iria tugukuhe counties ni irongerereka kuma bilioni 370 nginya bilioni 385 na nitugucoka tumongerere ingi cietagwo conditional grants cia bilioni 44 na hari icio 4.7 billion turahe counties maundu mairia turenda mokuria kindu gitagwo industrial parks nitwanyitana nginya hau jamba itu riu tugucoka riu ningi tuhe kindu gitagwo parliament mbeca ciayo na magoti namo nituramongereire mbeca irakinya 22 billion tondu turabatara namo uhoro wa kihoto ukinyanirio na ihenya koguo budget ni rongerereka no irongerereka ni tondu ona mbeca iria turatanya kuoya ni nyingaingi kuringana ni turatanya economy ni kwagaga tukirikiria kurikiriria muheshimiwa no account ni ikuongererwo mbeca na ni gukorwo igitigikana ucio ni uhoro mwega ni ikuhota onacio kwirurumura na rimwe ni ikoretwo igikaya muno kana igiteta muno no kwa hinda riri thirikari nene ina thiri wa ciringi bilioni 90 kuri county ici agikorwo kwa hinda riri mbeca itiramakinyire hinda riri riagiriire amwe magavana makoretwo makiuga matirahota kuriha mishara o mweri muthio wa mweri wa Kenya matiramanya wega mekurubania na uhoro wigi muno makiri uhoro wigi mishara na honge imwe ici ya kuhabuka uhoro ucio ukinyaniria ta agikorwo mbeca itiramakinyire ihinda riria riagiriire ona mongererwo ni ikamakinyire ihinda riu mbeca ni ikumakinyira maundu-ini magi thirikari hari undu mwe witagwo prioritization na hari ungi witagwo sequencing prioritization ni kuga atiriri ona wi gwaku mucii wina mbia ni maundu mariku mambagiriria wona mbeca cia mbere niguo mandu gakore kuburi gwaku nyumba wambaga kuriha mundu wa nyumba mukarikania ukamenyaga riu ona ngiagaga cia fare ndina handu ndingiurirwo ona thirikari noguo operataga na thirikari ikindu gitagwo exchequer ni kuga atiriri mbeca cia thirikari tikoragwo handu ikumbi ati mahuthiro moka ikumbi rigathie rikahingurwo mbeca cia bururi iria tuoyo umuthi ni cihuthiragwo na gwiciria andu a Kenya ni wega hitu nyite hau tondu nani no makoretwo makiuga bakorire ikumbi ritari kindu exactly na niguo ndirageria kuga kaingi twiciragia na ukona ni nani niguo ndeciragia hau kabere thirikari kindu giki gitwitaga central bank ni handu kirumu ikoragwo na mbeca riu no kuhingura ukaruta thio karihe bara ukahingura ukaruta thio karihe county aca thirikari ni kindu githiaga uguo going concern tuoyaga igoti rigathie gusolve mathina maria mari kuo riu igakorwo treasury irakoretwo ikiprioritize kuriha mathiri tondu kibururi ungi default thiri ugie na ritwa riuru na kuunja nirio bururi uhagukaga na koguo counties mbeca ciao no makuheo no haria riu kiria ngugite prioritization and sequencing igakoragwo turambite kuriha mathiri maria tutarendaga matukorwo magitugia na haha mbere na andu othe ni magucoka maheo mbeca ciao counties na ihonge ciothe cia thirikari na ni njui maundu macio ni makuhinga na ti undu mweru ukoretwo uriho kuma hau gatene ona kuhinde iraceragirwo makiria ma mieri mingi gukira eno no ti kugeria ku justify gucererwo ni kuga no turagageria na ni tugukinya handu county ireagwo mbeca ciayo on real time kana kuga hatari uhoro wa gweterera hatari gucererwo no kuma mwaka uriku ni kuma mwaka uriku marigayagirwo mbeca itegucererwo ni kuringana na uria ndirona Muriuki ni ati bururi wa Kenya kuri maundu maguka na ihenya tumone na kiuria giki gia county ndiragicokia na maundu maya mangi maingi andu ni maroria tukwanjia kuona ucenjeku ri tondu no cio no njira ya ucenjeku hari ucenjeku twambite kuona tha ici no ti ucenjeku tungiuka kuihura githuri to ti munene ucio ndatariria wa mutu no hanini no ni ndirona mieri igana ona eguka o mieri ni tukuona ucenjeku munene muno wegie bei ya muturire mitu na maundu macio mangi mbeca ta ici cia county na maundu maria mangi thirikari irabanga na no gucoka ngwire twina murigo ungi na ni turaukua na njira njega na gukena ni turacenjirie uhoro wa githomo riu twina CBC iyo no ngarama hari thirikari riu maundu ta macio ni mo uraigwa ngikura mbeca cia ingira mundu wi turecaria kuona tukwamba kurihira muruto uyu wa GSS
kana hihi nĩ atia tũkwamba gwĩka makanjia kuona kĩrĩa gĩtangĩeterera nĩ kĩna gĩkarĩhwo kĩu nĩguo tũgathiĩ tũbanganĩte ũguo. Ndika nĩ ũkũhota gũtwerethera na ndagĩka ĩmwe tu ngũrani ya bũrũri ũgĩkomba tondũ gũtirĩ bũrũri ũtakomba wona bũrũri wa Japan wĩ mbere itũ na kũraihu mũno nĩo mena thirĩ ũrĩa mũnene mũno hakuhĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngũrani ya gũkomba na nja na gũkomba kuma kũrĩ mabengi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mwena ũrĩkũ mwegega thirikari gũkomba? Mũrĩũki tugaga in economics maũndũ maingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo double edged sword. Ũgariũraga ũgakora ngoreo kũgariũraga noguo wagariũra. Na ndĩrauga nĩ tondũ tarĩu ũngĩoya maũndũ macio merĩ bũrũri thirĩ wa Kenya reke njuge nĩ trilioni for simplicity ti nginyu 10 no tuge nĩ 9.6 no nĩ ũndũ wa simplicity ya mathabu nĩ tũtue nĩ icio ithano nĩ ciana kũu nja na ithano nĩ cia gũkũ. Gũkomba na kũu nja rĩ nĩ kũrĩ maũru maguo na mawega maguo. Maũru mamwe nĩ atĩ mbeca icio ũkombaga kĩ-ndora ndora yagwa o hanini yambatĩra o hanini twĩna thirĩ wa bilioni 5 tuge ndora ĩrauma igana ndora ĩhaimbe ĩkinye 105 thirĩ wa bũrũri ũkwĩongerera na kĩndũ bilioni maybe 250 billion ũtakombete onakĩ tondũ ũrarĩha na ndora ũcio nĩ ũmwe. Wega naguo reke ndemenge o hanini kũheana ũmwe tondũ hĩndĩ wengĩ nĩ ndatarĩirie wegega. Wega naguo nĩ atĩrĩrĩ wakomba na kũu nja nĩ ũtigagĩria space ya mabengi gũkũ Kenya gũkombithia biacara gũkombithia biacara. Reke njoke harĩ gũkomba ndaheana gĩtũmi kĩmwe nĩ ũndũ wa mahinda no ikĩrĩ ho nyingĩ. Mwena ũyũ ũngĩ wa gũkomba bũrũri-inĩ gũkomba bũrũri-inĩ kĩndũ kĩmwe kĩega nĩ atĩ mbeca ici interest ĩrĩa ũkũrĩha o gũkũ bũrũri-inĩ tuge nĩ Mũriũki wathiĩ wagũra treasury bill kana treasury bond kĩrĩa thirikari ĩkũrĩha ta njoherera ndĩrarĩha mũndũ wa nanja ĩrarĩha mũndũ we na ngũhũthĩra mbeca icio o gũkũ na rĩu ndĩkũ destabilize ciringi no nakuo ũru nĩ ũrĩkũ na gĩthũngũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo crowding out effect. Crowding out nĩ kuga woka nona ũrĩa wĩkaga mũndũ kĩgokora ũguo ũkamweheria. Rĩu thirikari yakomba mabengi-inĩ rĩ yũkaga gũthĩte kĩgokora mũndũ wa biacara kĩgokora mũndũ wa SME kĩgokora mũndũ ũgĩraga tũindo twake na kũu nja ĩgakorwo tondũ rĩu we wĩ mwene bengi ũkwenda gũkombithia thirikari tondũ ndĩagaga kũrĩha na ndĩhũragĩrwo ngengere ĩrĩhaga na ihenya we wĩ mwene bengi ũgakombithia thirikari nake mũndũ wa biacara kĩrĩa angĩakombithio gĩkathiĩ thĩ. Koguo o kĩndũ kĩ maũndũ maguo. Thengiũ mũno mheshimiwa. No nĩ ũngĩanjĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtia kĩa mbere kĩa maandamano second 10 His Excellency William Ruto ti mwana wa Serera na nĩ merirwo maranĩrie nĩ kanitha wa Gatoleki atĩrĩrĩ maranĩria kĩ andũ a Kenya andũ milioni 50 harĩa acio arĩa othe mathire gũikia kura rĩ Mũriũki witũ rĩ nĩ wĩra magĩte andũ a Mũrang'a mokerire magĩthiĩ gũikia kura andũ a Mombatha magĩthiĩ gũikia kura ti ng'ombe matirĩ ng'ombe mangĩatuĩrĩire andũ a Kenya mathire gũikia kura tondũ nĩ mendaga gũthura mũtongoria wao magĩthura na Kenya nĩ democracy. Democracy nĩ kuga kahinda ka mĩaka 5 gagathira andũ magethurĩra mũndũ ũngĩ mũthuri ũyũ eke atĩa kana atĩa nĩ ngwenda kũhimiza na njuge haha tondũ nĩ njũĩ our president na nĩ ngugĩte hau mbere ũyũ ti wa Serelak ũyũ nĩ wa Ngũnja Matũ na Murusik mũthuri ũyũ ona angĩthiĩ harĩa KICC harĩa igũrũ tiga haha thĩ arageragia gũthiĩ ona angĩthiĩ harĩa igũrũ andamanire hau gũtirĩ mũgate nuthu. No nginya tũtĩe gatiba tũtĩe kĩhoto gĩa andũ a Kenya gũtirĩ mũgate nuthu na gũtirĩ ngeithi nĩ cia andũ a Kenya dialogue nĩ cia andũ a Kenya ũrĩa tũgũcokia contractor site ũrĩa mũtugo kũgwa tugũkenia mũndũ ũmwe ũrĩa ũrakenerera andũ arĩa angĩ magĩita thakame. Thengiũ mũno. Thengiũ mheshimiwa kumana na mathaa hau nĩho tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya Ndurumeni tumahona chairman wa kamĩtĩ ya budget nĩtũtarĩirie budget na nĩatarĩria wega mũno nĩegayanagia mbeca icio irĩ ciothe koguo nĩtũkũmenya harĩa bũrũri ũkwerekera. Gĩa na ũtukũ mwega niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki ndĩrenda ũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha ngĩkugĩra ũhoro mũno ũyũ nake Gathoni wa Njihia arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ akugĩre ũhoro. Gĩa na ũtukũ mwega njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko.
ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno iria ciakorwo igũtumwo kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na nyingĩ cia ciũria iria andũ makorwo makĩũria nĩ mwakorwo mũgĩcitarĩria makĩria ciĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre no toguo mũrĩ ũkia gũtarĩria hau nĩho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia gĩa na ũtukũ mwega.